Me thirikari-inĩ ya Raila. Raila's cabinet picks. Raila's cabinet picks. Hena rĩrĩ, Martha Wangari wa Karũa ũrĩa wamũrĩtwo arĩ mũtirithia wake nĩ athukĩirwo gĩturwa kĩa minister wa kĩhoto na maũndũ ma gatiba. Na maũndũ ma gatiba. Stephen Kalonzo Musyoka wa kuma kũrĩ Seikulu anetwo ũrĩkũ? Ahetwo gĩturwa kĩa Chief Cabinet Secretary. Ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ? Nĩ ta Prime Minister, arĩkaga coordination ya thirikari nene ya maminista arĩa angĩ. Nĩ wega, tũthiĩ ũcio ũngĩ ũhetwo wĩra. Hassan Joho nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Anetwo wĩra ũrĩkũ tũtathuranĩte? Hassan Joho rĩ, nĩ athugĩirwo ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, minister wa mĩgũnda. Nĩ ndaiguire akĩrwo nĩgetha anine thĩna wa squatter kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kũrĩa kwao. Haya, ũcio ũngĩ ũhetwo wĩra nũ? Nĩ Eugene Wamalwa. No warũga, no wega. Haya, rĩrĩ. He mũndũ warũga. Hau nĩ hega. Wycliffe Oparanya, ngwĩciria nĩ tondũ maumĩte mwena ũmwe. Wycliffe Oparanya rĩ, nĩ athukĩirwo gĩturwa kĩa maũndũ ma kĩgĩna, maũndũ ma mbeca. Mbeca, nĩwe ũgakoragwo agĩtũbangĩra mbia. Ũngĩthiĩ kũrĩa Mĩrũ, he mũndũ ũkũhe gĩtĩo mũno. Peter Gatirao Munya. Na arĩmi maranjĩra nĩ amarutĩire wĩra wega, amu matirĩ marĩhwo mbeca iria makoretwo makĩrĩhwo mwena wa kahũa. Kuma rĩu ciũkĩte na Munya. Munya kũratuĩka kwa ngirigaca rĩ, nĩkuo athukĩirwo. Nĩkuo we ndarauma kũu, egũthiĩ na mbere na wĩra wake Raila angĩgacinda. Thiĩ rĩu kwĩ mũndũ waku ũgwĩtwo Eugene Wamalwa rĩ, nĩ ekĩraga gĩkũbia gĩkĩ gĩo kĩa andũ a Texas. Tũtirerwo nĩkĩ athukĩirwo, No nĩ no mwĩrĩre. Nĩ mwĩrĩre ona nĩ ona akĩruta wĩra kambĩni-inĩ rĩ, nĩ araruta ta mũndũ wĩrĩirwo ta mũndũ kĩndũ. Wĩrĩirwo na thikũ citamuona na mũkwanjũ. Kana nĩ mĩaka kana nĩ kĩ. Haya, Wamarwa nĩ mwĩrĩre. Wamarua nĩ mwĩrĩre. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri wa thĩinĩ etagwo Fred Matiang'i. Minister wa ICT etagwo Joe Mucheru. Minister wa ũkui etagwo James Macharia. Marakĩgwetwo atĩ gũtirĩ kũndũ megũthiĩ. Onao nĩ maroneka atĩ nĩ matanyĩte wona Raila Amolo Odinga angĩgathurwo, nĩ magathugĩrwo iturwa itiganĩte thĩinĩ wa thirikari. Acio othe maroka andũ rĩrĩ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, andũ 9 tayarĩ nĩ athiu, itĩ 9 nĩ neane. Ciatigara 12. Kwĩna angĩ tũrerwo onao maraikara megetete, ndiĩ kana nĩ gĩkũyũ kĩega kĩu. Nĩguo, kĩu nĩ kĩega biũ. Twĩna Gideon Moi. Gideon Moi nĩ chairman wa kĩama gĩa KANU. Ndangĩthũra. Twĩna Charity Ngirũ, ũmenye na kĩama na kĩmu kĩa NAC. Nĩ akenda kuerwo mũndũ. Former MP wa Gatanga Peter Kenneth, ĩ tũtimuona kambĩini-inĩ. Kwanja thikũ ici okĩrĩte wega gĩũteti. Ekaga kambĩini cio tũhũ. Ĩ ndangĩkorwo akĩrutĩra tũhũ ũguo. Arĩ kĩndũ etere etereire. Gavana wakwa. Ningĩ nĩ nĩ ũmwe wa arĩa matanyĩte na mekire interview gũtuĩka atirithia. Na acio matanyĩte rĩ, nĩ merirwo nĩ makoywo matiũrĩire. Haya, gavana wakwa nyuna Ikuru ri Kinyanjui no etereire kĩndũ. Maitũ wa Mũrang'a. Wanjirũ wa Chege. Nĩ etereire, ndamuona ndagaga handũ Raila arĩ kambĩini. Na harĩ mũtongoria wa kĩama kĩretwo National Liberal Party aretwo Stephen Tarus. No harĩ ũndũ ũmwe wangenia wa andũ metagwo Jubilee, na nĩ ũndũ ũngĩngenia na wangenia. Jubilee rĩ, ndĩrĩ demand ya mekire kwĩ Raila. Aca. Aca. Na korwo no tũgĩe na mũtugo wa mũthemba ũcio rĩ, atĩ ngũnyite mbaru nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũngĩka, ti kanyamũ karĩa ũgũthukĩra. Aca. Kau nĩ ũcio nĩ mũtugo ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Matirĩ atĩ na 50-50, aca. Marekire kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, this is a coalition of the willing, mutual understanding and partnership. Ĩni ithe ndũĩ ona matietirie gĩturwa kĩa deputy president. Na kĩarĩ kĩao. Kĩa makĩrĩo macokanĩrĩirie ngwatanĩro. No rĩu haha nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, he thĩna ũmwe Raila angĩgĩa naguo na angĩcinda, acoke age super majority in both houses. Super majority, maũndũ no mamũritũhe kũhĩtũkagio. Tondũ nayo mbunge rĩ, ta mbunge ya bũrũri rĩ, nĩyo ĩkoragwo na maũndũ marĩa manene, amu ona mbia cia bũrũri ikĩgaywo kũndũ guothe rĩ, ihĩtũkagĩra kũu mbunge ya bũrũri. Nĩ tũthiĩ kwa Dr William Ruto. Dr William Ruto. Kambĩ ya Ruto ĩna andũ metereire wĩra. Key among them, twĩna speaker erĩ. A mbunge cia bũrũri. Twĩna Speaker Justin Muturi. Githĩ ndathire mwena wa Kenya Kwanza? Ĩĩ, athire na kĩama kĩa DP, na kĩama kĩa DP ningĩ gĩkĩwacoka. Gĩkĩwagarũrũka. Gĩkĩwamũgarũrũka. Ũrenda kũnjĩra e kũu tũhũ? Ndarĩ kũu tũhũ, e kĩndũ, e kĩndũ aratanya. Kwĩna speaker wa mbunge ĩno ĩngĩ ya Senate. Egwĩtwo Ken Lusaka. Ndarĩ kũu tũhũ. Na tayari tũrerwo Ruto nĩ erĩte Mudavadi na Wetangula atĩ akamahe 30% ya thirikari yake. Meka atĩa? Tondũ he ũndũ merirwo no meke. Kũrĩa kwao rĩ, no nginyagia marehe kura gĩcunjĩ kĩa 70%. Na marauga, ndĩrona magĩka campaign makauga atĩrĩrĩ, tiga 70, makarehe 90. Aya. Nĩguo maroiga. Ĩĩ, haya, ke tweterere. Kũrĩ na mũndũ ũyũ ũratongoria campaign cia Ruto wĩtagwo Josephat Nanok. Nĩ gavana kũrĩa Turkana. Ndararuta wĩra ũcio tũhũ. Ĩĩ, nĩ atanyĩte. Gavana wa Machakos Alfred Mutua. Doctor. Ĩĩ, onake na kĩama gĩake matirĩ kũu tũhũ. Ĩhĩ, onao nĩ merirwo gĩcunjĩ kĩrĩa magĩrĩirwo kũrehe gĩa kura. O nĩ merirwo. Ĩĩ. O gũkũ no nginya wĩrwo kĩrĩa ũkũrehe. Ĩ, no nginya ndũngĩũka oro ũguo atĩ ũke ũgayage thia na ndwĩ kĩndũ ona ya kũhĩta. Ĩĩ, na ndũnaikia mũgu. Erĩtwo 35%. Ĩĩ, haya, twĩna gavana wa Kilifi etagwo Amason Kingi. Twĩna gavana Salim Mvurya wa Kwale. Jackson Mandago wa Uasin Gishu. Professor Paul Chepkwony wa Kericho. Gavana wa Embu etagwo atĩa? Martin Nyaga wa Bora. Nĩ etereire kĩndũ. E, kanyamu. Onake ndakĩrĩ na kĩama gĩake. Ĩni. Moses Lenokulal wa Samburu. Ũyũ ehagia akahũrwo na tatha. Samuel Tunai wa Narok na Okotho bado. Na gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru. Na ũmenye Anne Waiguru nĩ atanyagwo kana nĩ kwagwetagwo atĩ no atuĩke running mate wa Ruto. Na tũrerwo haha atwarĩtwo mburuguto nĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ. Kũrĩa Kirinyaga. Ĩĩ, Cimairũ. Ĩĩ. Rĩu ĩ, githĩ ndwakĩona onake arĩ kĩndũ etere? Ena kĩndũ aratanya. Kithure wa Kindiki. Professor. Ũyũ ũrarĩ atuĩke running mate. Ũyũ wacindĩte. Kura ciaikio. Nĩguo, tondũ akĩgĩire na 27. Ĩĩ. Ũcio nake he kĩndũ etereire. Rĩu nĩwona mĩena ĩyo yerĩ atongoria acio no nginya mũndũ eke mathabu. Nĩguo, akĩrĩ nĩguo. Na no mũrũ wa nyina na Kindiki onake ũgwĩtwo Isaia e kũrĩa kwa Raila Amolo Odinga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, hau Ta agency. Ĩĩ. Chief agency. Hau nĩ hega. Ĩĩ, gĩkarorwo nĩ ma brothers. Gĩthurano. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra, ĩĩ. Korwo we wĩ mũtongoria rĩ, githĩ ndũkuona no ũritũhĩrwo? Ĩ, wĩra ũyũ nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ. Tondũ ũrabatara andũ 22 na wĩrĩire bũrũri mũgima. Haha rĩ, nĩ hakoragwo hena ũtingiaru wa gĩgatiba, tondũ twerirwo tũrehage nyamũ ĩtagwo Face of Kenya. Na kũiganania. Rĩu ũkũbatara andũ arĩkũ nĩgetha ũigananie? Niĩ njugaga narĩ ko yaugire mũndũ ũraheo wĩra akorwo nĩ akinyanĩire ikĩro icio. Ikĩro icio. Rĩu tũrakĩrwo andũ arĩa me hatĩka-inĩ ya kuona mawĩra nĩ andũ metagwo technocrats. Ĩĩ. Ĩĩ. Technocrats nĩ andũ arĩa ataaramu a arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ mana. Aingĩ arĩa mekuona mawĩra maya nĩ ateti. Tũthiĩ page 5. Page 5. Karatathi namba 5 nĩ Martha Karua ũraria, na nĩguo gũtwĩra ũrĩa aroiga. Wangari Page wa five. Karua. Nĩ ndamuona. Aroiga atĩ hau igũrũ? Aroiga atĩrĩrĩ, Ruto only good at empty promises. Taũrĩra maitũ ndoĩ gĩthũngũ. Ako, Ruto rĩ, kĩrĩa oĩ rĩ, nĩ ciĩranĩro ite kĩndũ. Nĩ ta, ku, ĩ, ũroiga atĩ, ciĩranĩro itarĩ kĩndũ nĩ atĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrerĩrwo kĩndũ hatarĩ. Haya. Ĩĩ. Ĩĩ, akorwo ũrerĩrwo ngari rĩ, hatirĩ. Akorwo ũrerĩrwo barabara rĩ, hatirĩ. Nĩguo ndũmĩrĩri ĩyo ĩroiga. Mũgambo, rwario rũrĩa rũgwetetwo nĩ Wangari wa Karua. Araragia rĩ kũrĩa Mombasa, kũrĩa aroigire ena mwĩhoko mũnene mũno atĩ Azimio nĩo magacinda. Na arauga ũguo nĩ gũkena tondũ arakĩnyitagwo mbaru kana kĩrarĩ gĩtũngano kĩa atumia makĩria ma 500. Ĩĩ. Kĩa maendeleo. Nĩ arameria manyite mbaru Raila Odinga. Tondũ Wega. Raila is above partisan politics. Nona siasa ya guthia ukigayanagia andu na ukimenaga andu. Raila ndari siasa ndekaga siasa cia muthemba ucio uguo tukamuthura. Karua nĩaraugire atongoria tukimathura ri we scrutinize their character, tumathurime uria mahana na tutigetigire acha guthurima mundu amu ni wira turamuhe. Turore history ya mundu aikaire atia umite ku ari u ekaga atia nigetha tumenye no o kana mbigiga ya andu. Page 4 ni Deputy President William Ruto we mwene ti mukenu ni mĩario ĩrĩga kwario nĩ Karanja wa Kĩbico uria ni PS wa kuria interior ati icero riboti yacio ĩronania Raila nĩ agacinda na 60%. Rĩu kũrĩa marenda Kĩbico athiĩ akorio ciũria nĩ rũhonge rũrĩa rũthikagĩria makaya rwa NIS. Ararutire ũhoro ũcio kũ ena ũma ũrĩkũ na ũhoro ũcio? Ndeto cia intelligence nĩ cia kũrutwo nĩguo kũringana na Ruto ti cia kũrutwo nja. No Kĩbico augire atĩrĩrĩ angĩkorwo he mũndũ wĩna nganja na ũguo rĩ oke na yake nĩgetha akĩmwĩre yaku rĩ nĩ ĩratũhenia tondũ ĩno ndĩrekire ĩroigona yaku ya intelligence ya bũrũri ĩrauga 60 niĩ yakwa ya bypass rĩ ĩroiga ũndũ ũngĩ. Na nĩũĩ nĩ akĩũĩ kwaria we akĩaria Karanja wa Kĩbico rĩ ndaragia atigĩtie nĩguo. Rĩu ngwĩciria na mũrekeria wa ndũmĩrĩri rĩ nĩguo warakaria mũnini wa mũthamaki Ruto. O mũheanĩre wa ndũmĩrĩri ĩyo tondũ yaheanirwo na finality. Haya na anga nĩ ta ĩna ũma tondũ rĩrĩ UDA wants to know what remedial measures have been taken by the National Intelligence Service in light of the breach. Ũguo nĩ mamwandĩkĩire irũa. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũhithũka rĩ National Intelligence Service ĩgwĩka atĩa? Yoete ikinya rĩrĩkũ? One. Koguo nĩ ta ũndũ ũkĩrĩ na ũma kana ũngĩona ũguo rĩ na nĩwamenya Ruto nake nĩerĩgĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mĩcemanio-inĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩno yothe yarekio nĩ rũhonge rwa ũgacerũ rĩ ĩneagwo mũthamaki agacoka akaneo. Ũguo rĩ angĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri ĩmwe na ĩno Kĩbico araria rĩ nĩ akĩũĩ nĩguo ĩhana. Rĩu marenda kũmenya how classified information got its way into wrong hands. Kĩbico nĩwe wetwo wrong hand. Classified information nĩ ndeto ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheanwo kĩng'ang'a-inĩ ĩkĩrekererio kũrĩ mũingĩ. Ĩyo ĩigagwo nĩ mũnene, nĩ ĩigagwo nĩ mũthamaki nĩgetha ahote gũkinyũkia makinya mangĩkorwo tondũ ndũmĩrĩri nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩena ĩrĩ. Kũrĩ ndũmĩrĩri ciũkĩte irabatarania makinya na kũrĩ ndũmĩrĩri ciũkĩte o cia kũmenya. Ta rĩu ĩno rĩ no ya kũmenya. No ya kũmenya. Rĩu ĩno o ya kũmenya ĩrauga atĩ Raila agacinda na 60% ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie andũ a UDA matingĩkena tondũ rĩrĩa ũrakĩrwo tene thutha ũtigĩtie mĩeri ĩrĩ atĩ wĩ mũhote rĩ ndũngĩigua ndũngĩthigina thigino njega. Kendige gũtheka ndikerwo nĩ ngũthekaga riboti ĩyo ĩgĩthomwo. Tũthiĩ page 6. Page 6. Ira ũrarĩ mũthenya wa drama. Andũ arĩa mambĩte kũrũgamio anga mahana matariĩ nĩ ũndũ wa iturwa ciao na maratathi na kũhingia maũndũ marĩa marabatarania nĩ hĩndĩ maracokagia maratathi mao. Kwĩna andũ mwena wao ũranyitanĩte. Nĩ kũrarĩ kũnyitanu kwa Johnson Sakaja ona kwa Irũngũ wa Kang'ata kũrarĩ kũnyitanu. Cleophas Marara kũranyitanĩte ona mũthomi Njũkĩ rĩ kũrarĩ kũnyitanu. Mike Sonko rĩ nĩ kũnyitanu no kũnyitanu. Waithaka wa Mwangi gavana wa mbere wa Nyandarua nĩ kũnyitanu. Patrick Ole Ntutu nĩ kũranyitanĩte aracenjagia mũtirithia wake haha ũka we ũyũ anga ndehĩtũka. Kwa Mũitere Ole Kenta kũnyitana wega. Gwa Charity Ngirũ rĩ kũranyitanĩte nginya aramba gũtwĩra tuume ndakwĩra andũ a mohoro. Na nĩtwarigirwo nĩkĩ Ngirũ kĩngĩtũma ere andĩki a mohoro mehere akĩneana maratathi. Ngwĩciria ndarĩ mũndũ mũkenu ciugo iria angĩrarekirie hau rĩ kana ararekirie hau hihi rĩ ndangĩrerire ciume hau tondũ anjĩrire njeheri kamera aneane maratathi. Nĩ ũhoro ngwĩciria areka ũndũ endaga kuga na endaga kaiguo nĩ andũ acio tu. Okay. Gatirarĩ gaitũ nĩ tũrĩa tũkugaga o cia o cia kĩrĩa o ikorwo ho. Ĩĩ, nĩ kũranyitanĩte, ĩ nĩ kwa ũngĩ kũranyitanĩte. Nĩ kũranyitanĩte kwa rĩrĩ nginya maracenjagia madeputy aku ũcenjie mũndũ na nduma. Nĩ kũrarĩ kũnyitanu nĩ tũgwa mũthomi Njũkĩ. Ona Senator Ephraim Maina rĩ wa Jubilee kũrĩa Nyĩrĩ rĩ nĩ kũranyitanĩte. Haya. Kũrarĩ kũnyitanu kwa Jubilee. Ona ũrĩa gwakĩnyitana biũ. Kwau. Kwa thuo wa mathenge nĩ kũranyitanĩte. Tondũ arĩa nĩ maraikarĩte mata-updatĩte kĩrĩa ciake cia cukuru. Ĩĩ, kũrarĩ kũnyitanu. Ndĩrona ndũmĩrĩri ng'enda-inĩ ngaigua atĩrĩrĩ, nĩ ta kwanyitana. Ta atĩrĩrĩ. Ona kwa Waigũrũ. Ona kwa Waigũrũ. Nĩ kũranyitanire nginya areheria ũrĩa araoete James Kinyua. Nĩ mararĩ na Kinyua. Ĩĩ, aroya David Gĩthanda. Ĩĩ, former assembly speaker. Oh, former assembly. Hey, nĩ kwanyitana. Ona kwa rĩrĩ, kũrĩa Rarienda. Ĩĩ, kwa Nicholas Gumbo rĩ. Siaya rĩ. Ĩĩ, kwanyitana areheria Charles Owino ũrĩa ũrarĩ mwaria wa borithi. Aroya mwandĩki wa mohoro tawe. Ĩĩ, ndakwĩra. David Ohito. Ona kũrĩa gavana kwa kwa rĩrĩ kũrĩa Bungoma. Kwa Wycliffe Wangamati. Wangamati nĩ anyitana. Kũrarĩ kũnyitanu. Nĩ ũndũ wa mũtirithia wake. Angatirithia anga matiraharĩirio wega. Nĩ kũrĩ amwe, ngwĩciria harĩ na amwe kwaga kũresign ũrĩa kwagĩrĩire hihi. No rĩu nĩ marakĩhĩtũkirio. Rĩu nĩ Rĩu nĩ ahĩtũkie. megũkĩrũgama. Wega. Rĩu Murang'a, Irũngũ Kang'ata ekuo na UDA. Nairobi, Sakaja ekuo na UDA. Kakamega, Marara ekuo na UDA. Mũthomi Njũkĩ, ndakĩrĩ kũrĩa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Mang'ethanĩire na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Njoka, Njoka, Professor. Sonko, Mombasa. Mombatha. Waithaka wa Mwangi Nyandarua. Nĩguo ni. Ole Ntutu. Gũkũ Naroko. Ole Kenta. Nĩkuo marĩ marĩ ũrĩ. Na Charity Ngilu. Nĩ kũrĩa Kitui. Nĩguo. Nĩwona hau mwena-inĩ nĩwakĩkora mũini ũyũ wĩ ngumo. Oh, Ruben Kigame. Kigame. Nĩkĩ kaĩ atakwa ena thĩna wa maitho? Kũnyitanĩte, nĩ arĩ wathe wa kuona. Oh, No mwena wa angenagia, aragia ndũngĩmenya, akĩaria ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya, Tondũ nĩ arĩ kĩheo kĩu gĩa kwaria na kũina. No Nĩ ndonera. kũnyitanĩte. Mwena wake? Mwena wake kũnyitanĩte mũno. Oh, nĩkĩ gwathiĩ? Arauga atĩrĩrĩ, nĩ aneirwo nyamũ cia kũiyũria signature, na oka erwo acenjia, aracenjia, athiĩ gũcaria Chebukati akamwaga. Atĩ Chebukati moko nĩ tied. Rĩu arenda kũũria, nũ ũyũ wohire Wamuohete moko ma moko? Chebukati tondũ matirakinyĩra maratathi make. Tondũ Kigame arenda kũrũgama kĩrĩkũ? Kigame rĩ, nĩ arehete ake, atari, Akenya matũrĩte maugĩte mationaga andũ a gũcagũra aingĩ, gatagatĩ ka ũmwe. Rĩu arehothete tũmũcagũre gĩturwa kĩa president. Oh, kũranyitana. Kũnyitanĩte. Mena wa Njĩgĩ rĩ. Nĩ manyitanĩrwo. Nĩ manyitanĩirwo. Ũkuruo court. Oh, nake kũnyitanĩte mũno. Kwanja arauga, onake arauga ta wa iria, gũtirĩ gĩthurano. Tũthiĩ page 8. Page Na nĩ 8. mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũraria. Engineer. Tondũ kwĩna mũcenene korarĩ kuo. Atĩ Raila nĩ ekũhũra mĩtumba. Icio nĩ mehemehe. Nĩ mehemehe tondũ rĩrĩ, mũndũ wa mũthikĩrĩirie rĩ, na nĩ makaga rĩmwe tondũ rĩrĩ, mũingĩ nĩ wathi tondũ ndeto ĩno twamemerekirie ĩmwe kwa ĩmwe, kũhĩtũkĩra marendio, na kũhĩtũkĩra TV ya Citizen. Na ndũmĩrĩri ya mĩtumba rĩ, Raila rĩ, nĩ augire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrora ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩraga nguo cia kuma rũraya ciĩkĩrĩtwo rĩ, na nĩ ahũthĩrire imwe nĩ andũ akuo rĩ. Na noguo. Nĩ tũgũthondeka tũrurumũkie iganda citũ, citũtumĩre nguo. Amu twanakorwo na iganda. Twĩkĩrage nguo ciaitũ. Ta Njerũ. cati ĩyo yaku. Njerũ, Ĩyo nĩ ya gũkũ Njerũ, ĩyo. Na akoiga atĩrĩrĩ, iganda citũ nĩgetha ithondeke nguo rĩ, nĩ ciroya kĩndũ kĩretwo mbamba. Kũrĩ na kũndũ kũngĩkũrio mbamba. Ũguo mawĩra mongerereke. Na akĩongerera tondũ nga nĩonete nĩ hota kuo ũru. Akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ biacara-inĩ ya mĩtumba rĩ, nĩ makaheo mweke. Wa mbere. Makorwo nĩo maranyita itemi wonjoria-inĩ wa nguo icio njerũ. Tũratumĩra gũkũ. Gũkũ gwitũ. Koguo nguo ĩyo ĩkiuma Thĩka, Thĩka nĩ kũrĩ kĩganda kĩu. Nguo ĩyo ĩkiuma Kitui. Nguo ĩyo ĩkiuma Eldoret. River Taxi. Ĩkiuma Mĩrũ, tondũ Mĩrũ onakuo nĩ gũkũragio mbamba, ĩrĩa yambaga kũnengerwo Kamau wa mĩtumba ambe atwenderie ithuĩ gũkũ. Na nĩoĩ biacara ĩyo tondũ acũrĩte nguo-inĩ. Ya ĩtanathiĩ rũraya, yambe Kamau enderie kũ? Gũkũ. Na ti atĩ ekwendia goro, egũkwenderia bei hũthũ. Kĩganda gĩkĩ nĩ kĩandĩka andũ. Ĩĩ, wega. Mbamba ĩrĩa nĩ yandĩka andũ. Tondũ githĩ ndĩandĩka mũrĩmi ũyũ wĩ Mĩrũ? Akĩrĩ nĩguo. Aya, yatwarwo factory ndĩandĩka anake. Ĩ nguo ĩno tũgĩraga rũraya rĩ, yandĩkĩte andũ mirioni 2. No kĩganda Gũkũ kĩu gwitũ. Ĩĩ, cingĩthondekerwo gũkũ rĩ, ĩkwandĩka makĩria ma andũ mirioni 6. Nĩ ũiro rĩma. Baida ĩha? Baida ĩ gũkũ gwitũ, amu ona hĩndĩ ĩyo tũragũra mĩtumba na nĩ njega tondũ ndĩciĩkĩrĩte mũno. Ti kuga atĩ andũ mũndũ ũrĩa mekĩraga nĩ andũ arĩa kĩgu Aca. kana nĩ andũ arĩa matena kũrĩa marĩ. No nĩ tũthondekaga mawĩra na kũu kũngĩ, na kũu iroima iganda-inĩ ciao, ĩ tondũ acio mendia na gũkũ rĩ, macokaga iganda-inĩ ciao makagũra ingĩ. In fact, Raila arauga trade in factory rejects is big business in Europe. Yeah. Arĩa nĩo tũteithagia. Nĩguo nĩ. Arĩa tũroera nguo na no tũhote gwĩthondekera nguo icio gũkũ gwitũ, gũkũ gwitũ. Na nĩkĩo Nĩguo aroigire ti ũhoro- ti- ti- ti ti ũrĩa nguo ĩhana. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ haha, so rĩrĩa ndĩraugire ũhoro wa mĩtumba, araragia mathiko-inĩ, rĩrĩa ndĩraririe ũhoro wa mĩtumba rĩ, ndinauga nĩ ngũnina kana njũrage biacara ya mĩtumba. Aca. Aca. Ũguo tiguo ndĩraugire. Na Nĩ andũ kũmĩgacĩria mathikĩrĩrie makĩria. Na andũ arĩa marogo ĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrogora ndeto ũcio, ũcio nĩ mũru mũno mũndũ ũcio, tondũ arakwĩra ndeto cia maheni iria oĩ nĩ maheni, na arenda atuĩke mũtongoria, agacoka agakwĩra ndeto ya maheni. Mũndũ ũcio tiga itarĩ na hinya rĩ, ndamũhũra iboko. Imagine wamũcamũra. Ke tũikĩrie, twacokereria tũmũramũre ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩa? The Standard, The Standard ĩroiga NIS secrets, Ruto takes on Kibicho. Nĩ kuga thiri cia rũhonge rũrũ rwa ũgacerũ, Ruto nĩ aramũrĩka PS Kibicho. Tathoma hau hatune. Haha tune. O hau tu. It is a first round win for Raila Odinga. This is intelligence NIS data, and that's what it is saying. It is about 60%. Na Gĩkũyũ nĩ rita rĩa mbere gũcinda he Raila, amu ndeto iria tũrĩ nacio cia rũhonge rwa ũgacerũ nĩcio irauga atĩ akahotana na gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa kura ciothe iria igaikio bũrũri-inĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga harĩ andũ 10 arĩa makorwo magĩikia kura, andũ andũ atandatũ. atandatũ makorwo magĩthura ũ? Raila Amolo Odinga. Yana. Ana magakorwo magĩthura William Samoei Arap Ruto na andũ na Wanjakoya na na mũndũ ũgwĩtwo Mwaure. Oh, ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, Pesa hapo. ah, ngoja kiasi. Ah, yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kuma Juja Town gũthiĩ Juja Farm, taũni ĩrĩa ĩrakũra rĩti nene mũno Kenya. No ndagĩka 5 tu, barabara nĩ nyorokie biũ. Sema maendeleo. Kambuni ya Jinland makũreheire